thirikari ino na njuge tutikukinya handu ha kwirira kana tutetie ngai tukimuria niki kihanite tondu maundu mangi ni mahanikaga ni undu wa hi mibango ya rucio iria nake mwathani abangaga na njuge otoguo Pastor JJ Woiga twina kirigiriro ati ngai angienda rucio no rutuike ta wendi witu na ndoria kuga ni ati mote ogerekia gutemwo no ndugakurwo githuke kiu ni githundukaga ringi kwoguo ni ri ngwiciria uria mundu endete gwika ni arikitie gwika tondu inyuothe gutiri undu mutoi na tucira turia tugerete na gacira kageretwo ni deputy president wa kere wa Kenya ni mukoe wega na mukona akioirwo mathanwa akoerwo undu tono agakiugiririo akerwo ni kiurunguru wa bathi kuria gwitagwo national assembly agaikio senate kuu nakuanja gakorwo no imwe akerwo umagara agathii akaheo nyamu ciitagwo conservatory orders ni igoti akorwo ati itua riria ritwitwo ni senate ria mbere igue kando nigetha ciira ucirwo andu makona ni kwagiriire kugie na ndundu ya majaji matatu ithondekwo thaa thita cia utuku iroke kuruta wira muthenya wa juma o riria katiba iheanite thiku mirongo mugwanja na inya cia kuihuria giti kiu kigikorwo ki vacant no mahinya magakorwo me manene ati ona gutigietererwo jumatatu kugie na gikoro kia muthenya wa juma uria magoti mataikaraga thi nigetha kuhingio uria wendi wa mundu uhana ore thutu akiuga atiriri ni wega kumiriria tondu andu a ngai maturaga ni gukiriria na riria ndirikanaga Jesu ahuragwo mitunda na akahorwo itimu akiriririe muno mutharaba-ini na akiugwa Eloi Eloi na ni kugohorwo ni wega atia ni wathira na uria nguga ni ati rucio ni rwariie muno na ni ungijuria handu ha tungigakorirwo na muthamaki witu akigerio njira ingi nditu turaiguria akiuga egithimo kuri andu maingirire gwake mukawa-ini makienda nginya kumwika maundu mangi megie poison ya irio na kundu kungi handu ha andu acio gugatugerera mwana witu ngero kaba twina mwana kana ni atia na ni tugweterera tondu maundu mothe ni mahingaga ni undu wa Ngai kwenda na tondu thamaki uria twinaguo waheanirwo ni Jehova agerete kuri inyue na makanitha ma makiruta wira munene muno wa kugeria kubanga ndaraceo na ikibangika no gukihoteka ni undu wa Ngai kwenda kwoguo ni ithu tugwitiganiria hau tuge Ngai enda uria twendaga no kuri hi no kuri hinga na kwina muthenya ungi kana tiguo na ndimwire ati miaka ino itatu tutiagire korwo ni mwihoko twagire gukorwo twina mwihoko na turute wira witu na kio na tuthie na mbere kuruta wira na kio nigetha twake bururi tondu ti mundu turakira ni ithu tureyakira bururi kana tiguo na ndimutigana kumwira ati tutigutigitheria bururi tondu haria uri ndungiganwo na njuge otoguo Pastor Tahio Oiga ati turonire undu wekeka kuria Amerika umuthi thigari citu iria ci kundu gwitagwo Haiti citiui feti yayo ni iriku rucio tondu January Donald Trump anyua muma ngirimiti iyo irari ya muthamaki na muthamaki wa ururi ungi ndigukorwo igitamburwo ni Donald Trump na hihi no endire gukorwo ni agathikiriria mahoya angikahoywo no thigari citu umuthi ni ati no ciage murihi wa mucara tondu citiri anchored kuri United Nations
na todo hau na tukikigwa shikire na thayo na kuona maundu maingi muno ta bururi ndireciria megukorwo makegoma tondu kuri kinya mubango urari kuo wa kwarereria mibango ya biashara itagwo step na mibango ucio urari wako wa gukuria biashara cia bururi witu wa Kenya na America na nituragereretie gukirora kana hihi ngirimiti iyo no ikirwo mbere ya thirikari ingiguka maundu reke njuge no tugukorwo tukihope ni megukorwo makiagira na kiria tugukaga ni kwatuhoere bururi ugie na thayo na andu aitu magie na thayo tutindike mahinda na tuthie na mbere na kuruta wira tuhoere njamba ino itu twire Mwathani amirigicirie na rugiri rwa mwaki kwage mundu ungimikiria mugwe na nyumba yake na nigetha uria Ngai endete na hau mbere tumuhoe macira maria me magoti-ini arute wira wake eherie macira macio na nigetha muthenya wa rucio tungikamubatara tugakorwo na muthuri ungirugama atwire undu angiuga atekirirwo mihinga mihinga ye mieheru gukinyia hau nigetha he andu acio angi mweke na nikeinyambe ndimwitire former women rep wa kuria gwitagwo Laikipia gwitagwo wa ruguru amugeithie nigetha njoke ndikimwitire acio angi athuri Bwana sifiwe.